Gatho cia mwanya nä ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Mathaga Maitu na ko nä ndä ranyitanana na ithuĩ nĩ ũcereirwo tondũ ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya mũno James Mwangi wa Mũturia agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre. Babu nĩ ahingana. Babu nĩ ahingana nĩ gĩko. Ngĩcoka rĩu ngĩmwĩra tata witũ nĩ wanjĩka wega ndarĩa ndahũna na ndethamba. Mũtumia ũrĩa ũnjiarĩte rĩ ti kahũtha. No ke imagine mundu kurera ciana 10. Na nĩ arang'ang'ana ũrĩkie gĩthomo ona kũrĩ na moritũ. Mami nĩ ndamwĩtigĩrĩte mũno. Ona thaa ici ti kahũtha, ona arĩ mũkũrũ. Niĩ ngĩra tata witũ ũndũ ũrĩa watigia nĩ kũnyinũkia. Na agĩcoka akĩnyinũkia akĩndĩhĩra tigiti na tũgĩthiĩ nake. Twakinya mũciĩ agĩthaitha mami mũno akĩmwĩra mwanake ũtigana nake nĩ njirĩte nĩ egũcoka cukuru na agĩkĩnjokia cukuru nake agĩthiĩ agĩthaitha tondũ ndamwĩrĩte ũndũ mũgeka ihĩtia piũ nĩ njĩrwo nĩ ngũcokera njĩrwo atĩ nĩ ngũcokera njoke form 2 nake headmaster nĩ ndarĩ very committed na gĩthomo ũndũ wothe ingĩafocusire no nginya ingĩatindĩkanire naguo na mami nake agĩthiĩ akĩnjarĩrĩria ngĩtĩkĩrio kwenderea na form 3. Rĩu koguo nĩ ndabambanire ona gũtuĩka ndokire index ya mũico tondũ ndakorire nginya ingĩthurano kĩa index gĩkĩtwo rĩ nĩ ndabambanire na ndiaretire down nginya mami na ndiaretire headmaster down tondũ ndekire extra effort na nĩ ndakinyire nginya form 4 muthenya ũcio ndakinyire form 4 muthenya wa mũico rĩrĩa ndekire kĩgeranio niĩ nĩ ndoire next day nĩ kũndĩrathi tondũ nake mũrũ wa maitũ wĩtagwo Kariũki nĩ apromisĩte akanjĩra ũngĩkarĩkia niĩ nĩ ngoka ngũnengera mbeca cia kũruta wĩra agĩũka akĩnengera ciringi 1,500 cia mbeca nyingĩ mũno mahinda mau no ndendaga 5,000 kũringana na ithabu rĩrĩa ndahũrĩte akĩnengera 1,500 na akĩnjĩrania ndathimĩra na niĩ ngĩcioya positively 1,500 ndathire ngĩgũra shati thate ndagũra shati thate ngĩcithondeka ole harĩa ndatigĩire ngĩanjĩrĩria rĩu ngĩkorwo no ĩrĩa ngĩcithondeka ndacithondeka rĩ na ngĩanjĩrĩria biacara gũgĩkinya mũico wa December rĩ ndiagĩte ngiri ciakwa thate kuma ha warĩkia kĩgeranio nginya mweri ũmwe na kĩndũ ndiagĩte ngiri ciakwa thate. Haya mwaka rĩu nĩ wambĩrĩria wega rĩu wĩna ngiri thate no wĩke ũndũ wambĩrĩria atĩa? Ũkĩririkana ndĩ o mwanake rĩu ici ngiri thate ũrĩa ndekire rĩ he kĩmũbuto gĩetagwo gambĩci kĩ side pocket kĩu nĩ ndirikanaga mũno nĩ ndagũrire na mbeca na ngĩgũra kĩjaketi ngĩgũra redio my sisters na brothers ciakwa ngĩmagũrĩra tũindo capital rĩu nĩ yacoka thĩ no ũcio rĩu nĩ wanake ĩyo nĩ step ya wanake actually ona ĩkoragwo a very important step in life rĩu ndacoka ningĩ wĩra January January naho ndatindĩkana na wĩra na Ngai akĩndeithia ngĩnina mĩeri 3 ndarĩ na ngiri 90 na ũrendia kũ? Ndĩrendia mathoko gũthiĩ open air market ngiri 90 na nĩ hĩndĩ uma form 4 itigo gũthũkia wambia gwĩkenia ndiacokire niĩ atĩra heo Ngai nĩ andeithĩtie na ithuĩ tondũ tũrereirwo Kristiano-inĩ mũno rĩ ndiacokire gũkorwo ndiakorirwo na heo nene na ngĩruta wĩra na gũgĩkinya December nĩ ndatwarithagia kamũtoka gakwa ũgacatiria twarithagia na 19 years nguo nĩ ndaingĩrĩra biũ na ndagũra ngari na ndanjĩria gũka kũiyĩra nguo gũkũ Nairobi nginya nguo njerũ ngatukania na iria ndĩrendi ici ingĩ shati cia mũtumba na ngatukania na indo ingĩ na ngĩnjĩria rĩu gakari karĩa kamazda miujiza ngĩnjĩria gũgatũmĩra rĩu gũthiĩ rĩu mathoko rĩu ona makũraihu gakaba rĩu area nene mũno tondũ ndathiaga ndendagia thoko ya Kericho ngendia thoko ya Gĩthii ngendia thoko ya Gĩthumo ngendia thoko ya Eldoret nĩ ndahotaga gũkaba kũndũ kũingĩ no ndĩ o mĩenderio-inĩ ya nguo rĩ agari kana ndagathondekete mũno na karĩ karũgamu wega mũno nĩ hokire mũkarijini ũyũ akĩnjũria habari yako kijana kimwira sana mzuri sana mzee hii gari yako utaweza uza kimwira
kama nalete pesa ile mimi nataka mimi nauzia. Na ngari to ndamigurite 200 mathate. Ngimiedia 260. Hena faida. Na ndarutite wira nayo. Ngiona ndona 30. Niguo ndonire haha hari undu Ngai arenda. Kumbe no nyendie ngari na ithondekere mbeca. Na ndacienda ngirie kiricio ngari. Na odemienderini yo ndacikiraga ngathiti-ini. Riu he ngari imwe ndekirire ngathiti-ini yari Nissan Sahara. Citagwo hardboard bado. Ndamikira ngathiti-ini ngihurirwo ni mundu witagwo captain guku Nairobi. Ahurira thimu akinjira ngari ino yaku ndona ngathiti-ini ndina muguri. Na wamirehe guku no tukumiendia. Na agikinjira kuri ari akoragwo Karen. Na ndamutwarira ngari iyo ndi ndokire ri although ndakire na guoya tondu ni ukiwe Nairobi. So uria wathiaga ri ni ndathie ndonia Muriuki ngari ri ni andumire Central Bank. Ngithigionia muthuri wetagwo Kenya warutaga wira Central Bank. Ngari iyo ni thogora uria ndakirite ngathiti-ini ni ngimera ndiratinia ona nduru. Na Kenya yakijira giko ni sawa ri ngari iyo tonda mienda ri ndigutinda ndindanire nawe. Akijira logbook to nderi ritwa-ini riakwa akijira ingira hack times star tona kere munene kuria Central Bank ingira guku 10 times star arorirwo logbook ino ingira ritwa riaku nie to ndanendia ngari miaka mingi nie ndiri ndona record ya logbook igaruritwo na kindu ta ndagika 20 ikigarurwo ikigira ritwa riakwa na ngithigi nengera Kenya akinengera shekia Central Bank of Kenya. Na sikio tondu yari ya 880 ndamihura haha no thimu ndahurire kihura thimu witu Kericho ngikira aria twakirutana nao nie ndirona ta itegucoka Kericho Ndori ndo athigire na guku ndiakemera tondu riu ndona biacara ino yarika ri kaba guku kaba Nairobi Kameme ni ndigocoka Kericho na ngithige deposit cekiria. Hau niho ndajiririe kwenderia ngari Nairobi. Ndaciendagiria haria Ngara Park Road. Handu petrol station ini uguo ngaoya tondu hena ngara ci hau ngathondekithia ngari ngoka ngacipark hau petrol station ini ngekira ngathiti-ini na ngekira karatathi ka for sale na ngacoka bado nga network na brokers. Na kwa mwaka wa 2005 Ngai ni atuteithirie na kiwanja gitu kia mbere gia kuiga ngari. Haria Limuru Road. Niho twahingurire A-Plus Motors ya mbere. Na tugikianjiriria kwenderia ngari hau. Na no mwendagia. A-Plus riu mire ko. Ithu twithoma primary ri. He mwarimu wetagwo Maxwell Maina andu aria othe athomithirie mathabu. Maendaga gutuika very sharp na mathabu. Atuhete foundation njega muno. Taru ni ndaigira secondary. Ni ndahotaga gwika paper ya 2 hours 30 minutes ngameka na 1 hour 30 minutes. Tondu foundation ile twahetwo mathabu ni Maxwell Maina. Na ndakoraga ndariki na 1 hour and a half ri. Ndakoraga ndinde nda igima ria kurora ithabu. Riothe ngahakikisha mathabu macio ono no hore igana. Riu arimu ma secondary matwiraga gutiri horo igana. Ndugikinyia magakiruta max magekira ringi 96 kana 98. Wewe ndio ndio kugo wagoaga. Nikuruta maruta ona ni matwiraga makauga ni maruta. Riu nani argument yakwa niguo A+ yokeri. Yajagiriria 81. Igathie nginya igana. Riu ni ngite 98. Mundu wina 81 wina ni ndina 98 ndina ni A+. Ni kiodoga yakwa giguko A+. To yakwa ni tie. Na hau niguo nari aria twathomaga nao. Ngimera nie ingikahingura wira wakwa ngawita A+. Na hau niho ritwa A+ riokire. Kuma hau no ambiririe riu no athondeka kambuni ya wendia wa ngari. Riu nginya haria tukinyite hihi ni maundu mariko mangi ukoretwo gika? Nitukoretwo tukiendia migunda na kambuni itagwo A-Plus Properties. Na ona yokire no mundu wokire haha agitwira ena mugunda na ni arenda ngari tugikimucenjaniria ngari na mugunda twacenjania ngari na mugunda twendia mugunda na gutukiona nituona kanyamu na tugiciria ni wega tuhingure A-Plus Properties yanjiririe kwendia migunda
niki gigutongoragia tondu nona wambiriria mbeca nyingi uri munini na ndunate mwerekera ni gwitigira Ngai na uhoro wa security ngenda gushare nginya nawe rucini ukiuma na ta rucini ruru ni ne nduririe ndu ndetana na ngera Ngai muthenya uyu ni ndakuhoya undathimire na gwakinya hwaini ngicoka nyumba no nginya njokie katho ona thiini wa maira makwa mothe gutiri wira uhinguragwo gutahoetwo na gutiri wira tuhingaga tutacoketie katho. That's the secret number 1. Namba 2 ni kwihokeka kindu gitari giaku ndukanahutie wihokeku ni uteithagia muno thiini wa wira tondu andu no mathia makihunjanagiria ati wathie hana ndugutunyu ati kana wadiri na mundu fulani ndugutunyu ni twaria muno horo wa mbeca tuti turagweta family ndina mutumia na ndina ciana ndogotaka kuiganania ati ya hindi ri uri wira na family na maundu mothe matwarane nie de kindu gitagwo alcoholic jigwe ni kuruta ndaigira wira ni jumaga ona rate no na ni mikaga sure weekend turahuthira na family ciakwa Saturday na Sunday ona korwo Saturday ni gukawira hani nikacoka ngathi tugaikara nao. A+ na A cigana ina subsidiaries A+ tuna A+ nye tuna Makao Plus Properties na tuna A+ Insurance Agency na tuna Tracking Plus. A+ Insurance Agency yendagia insurance nayo Tracking Plus ni gutraki gari na gucihe security. Riu kwina andu aingi maratwirorera makiria andu anini angi ni hindi mararikirie form 4 toguo warikitie na gatagati ga kurikia ugo mararikirie na mwaka ukiruga wari na ngiri 30 wethondekeire gwendorore kamera eno waririe mundu ureyukirie wina kabiashara gake kageragia kuhuhiririo no ringi gakaga guthi na hihi mathina makoragwo ari we ti biashara. Mwiroreri wa Kameme TV kana andu aria nini othe marerorera ona kana guthikiriria gwenda tu okumuhe thiri cigana ona. Number 1 oria ngugite hau mbere uhoro wa gwitigira Ngai undu wa keri undu uri othe ureka make sure korwo honest ona ndugatuike tempted ona gikorwo ni kikana ni kwandiko kana ni wira uraruta be honest. Undu wa gatatu gutire kindu kingi substitute kuruta wira na kio ungiruta wira na kio Ngai no nginya akiraone effort ciaku na ni uguthie kuraihu muno na no dirikane hindi mwe ngendia nguo also no nginya ukorwo wi smart wira uria ukiruta. He mundu twacindanaga nake murata wakwa muno ari live ndari enemy twatwaranaga hakwa haha biacara-ini ya kwendia nguo no na ni hikinya rimwe ndamueire onake ni aturite riririkanite na ikinya riu twaguraga shati twaciguraga igana ria 80 tugathi tugaciendia wholesale 210 kana 20 no ni shati ciakwa nicio ciambaga guthie tondu hari uria ndaciikite shati ciakwa ciothe ni ndaguraga turamu tutu tumaga China tutu twa raithi karamu kau kamwe kamwe ciringi kana ciringi 2 koguo shati ciakwa ciothe ndakoragwo ndicikirite turamu haha ciothe koguo andu mokaga moritie shati ya karamu we urio shati ya karamu ndarona koguo mundu agikorwo smart wira waku no nginya ukorwo ithere ya mawira maria mangi otherwise gwenda kuga juge na githungu this is a world of possibility na uigite Ngai mbere maundu mothe marithiaga wega. Ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa mahinda maku na ciugo nditu iria wakorwo gitwira na njira huthu muno na kindu kia bata muno watwira twitikie Ngai na tutuike ehokeku. Murero wa Kameme TV ni ndire kindu guongerera kana dute uma ni ati ciene itigunaga itikirika na kirio ri nakio na hihi kirio ri nakio we ni uretikirika njitagwo Njoroge wa Kimani gia no tuku mwega nginyagia muthenya ungi mahinda ta maya niguo tugakorwo tukinyitanira ringi thiini wa tabarira ya Mathaga Maitu. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa mahinda maku. Thank you. God bless you. Thank you.